Waki wa barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũra ma Mĩhũtĩ, Kenya Njerũ, Rwathia, Wanjerere, Kĩhoya na Kayu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema no ũthiĩte na mbere, mwene kandarathi hamwe na arĩa mararuta mawĩra matiganĩte ma kũmĩaka makĩaga kũhurũka nĩguo mamĩrĩkangie. Ahũthĩri a barabara ĩno maratarĩria atĩ makoretwo mathĩnĩkĩte gwa kahinda gũkũ gũthũkanga kwayo gũgĩcũngĩrĩria mĩtino kũhanĩka mahinda kwa mahinda. Barabara ĩno nĩgũtũteithia, ĩrarĩ na marima, nĩ ĩratũraga ĩkagĩrwo tĩri gũkũ nĩ ciana, nginya andũ a kibikibi gũkũ nĩmaroraga andũ njĩra ĩno. To barabara rĩu tuoka gũkũ Mahiga ũkonaga ona ngari ona nduthi nĩ ikũgũithia andũ. Nĩ iragũithia andũ. MCA wa wodi ya Rwathia anyitĩrĩire atĩ mĩhang'o ya kũrĩha mĩgũnda ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ kũhanyũkio. Na bara nyingĩ mũno irabatara kũrorwo mũno nĩ ũndũ wa macani na gũcenta-inĩ. Nĩtũkũnyitanĩra na thirikari ya kaunti tũthondeke barabara icio nĩgetha andũ othe maigua ũrugarĩ wa thirikari. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi eranĩire gũtigĩrĩra waki wa barabara ĩno nĩwarĩka na ihenya ũrĩa kwahotekeka, na oho gũtigĩrĩra barabara ingĩ ta cia mau no cigũthiĩ na mbere na gwakwo. Gwikinya mũico wa mweri ũyũ kana kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 10 bara ĩno rupu ĩno gũthiũrũrũka yothe nĩ gũkorwo yekĩrwo rami. Koguo ngwenda kwĩra aikari a Rwathia mwĩtĩkĩre kũiganĩra, mwĩtĩkĩre kũhorera oro ũguo. Nĩnjũĩ no mũthĩnio rĩngĩ to bara nĩ gũkinya kũndũ ĩgũkinya kũhingwo, no bara ĩno tũgĩkinya mweri wa 10 mbura ĩgĩthiĩ kura nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte. Barabara ici ciĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia mĩhang'o ya kumĩria magetha ma mĩgũnda. Nakuo kũrĩa Tuthu na kũrĩa gũthi Kĩruri nayo no tũrarũmĩrĩra, na gũikũrũka Kaenya-inĩ gũthi Kangema no tũrarũmĩrĩra gũtigĩrĩra nacio bara icio nĩ cianyitanĩrio hamwe nacio ituĩke cia kũrĩkĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.